ciũrũraga thĩinĩ wa mataũni ngũrani makoragwo matiganĩirio na mwĩhoko wao tu ũrĩ ehĩtũkĩri nĩguo mone gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩgumba na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana iria ciũrũraga thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ nĩ ciatangĩkĩrwo na gũthamio kuma mĩnyamaro-inĩ ya kũhoya o hamwe na ya kwaga gĩa kũrĩa. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ a wendi mwega kwĩyumĩria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mageragĩra kuona nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ. Martin Munene na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mahoya ma mwanya ma ciana iria ciũrũraga thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ ikĩroka kũhoya Mwene Nyaga nĩguo kũmaninĩra thĩna na mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo makĩgerera. MCA wa wodi ya Kĩganjo Mathari Muthoni Karũga nĩwe ũharĩrĩirie mahoya maya marĩa mareheire ciana ici mweke wa nyingine, na nimetolewa sasa hiyo bandage asubuhi na nimefurahi sana, nimerudishwa maisha yangu. Minister wa ũgima nĩ mahoya ma mwanya ma ciana iria ciũrũraga thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ ikĩroka kũhoya Mwene Nyaga nĩguo kũmaninĩra thĩna na mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo makĩgerera. MCA wa wodi ya Kĩganjo Mathari Muthoni Karũga nĩwe ũharĩrĩirie mahoya maya marĩa mareheire ciana ici mweke wa mwanya wa kwĩitũrũra ũrĩa ciekorire mũtũrĩre-inĩ wa kũhoya na kũgucia ngamu. Ni nĩ kũnyitwo ndanyitirwo ngĩtwarwo Thũngũma nakuo Thũngũma ngĩũra, nakuo Thũngũma ngĩũra nona rĩu ngĩanjia gũka kwa gũkũ. Kũ street wendaga andũ aya me street ta marĩ andũ oru, but waikarania nao nĩ ũkũ realize nĩ andũ o ta ithuĩ no mena mathĩna ngũrani. Angĩ rĩngĩ aciari ao nĩ gũkua makuire makĩingatwo na mĩgũnda yao ĩkĩendio, so they matirĩ na kũndũ kũngĩ magũthiĩ. Na kuona aingĩ matikoragwo marĩkĩtie cukuru marauga mangĩona mweke wa gũcoka nĩguo marĩkĩrĩrie mathomo na gũkinyanĩria iroto iria marĩ nacio no macokwo nĩ thayũ. MCA ũyũ akiuga rĩciria rĩa kũharĩrĩria iruga rĩũkĩte thutha wa kuona mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Ngĩrega cukuru nĩ kwaga mbia class form 3 Murang'a Girls. Nyende nĩ gũtuĩka nginya engineer ndĩngĩcoka cukuru na no nyende gũteithia aciari akwa. Athiĩ anjarĩrĩrie ndĩna uniform na kila kĩndũ na nginya iratũ na mbuku. Angĩ no mende gũkorwo magĩcoka cukuru, angĩ ũkona aciari ao maciarĩirwo o gũkũ koguo matiũĩ mũciĩ ũngĩ tiga gũkũ street-inĩ. Oho akĩruta rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega harĩ gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciona ũikaro gũkũ akĩheana mũgũnda wake ũrĩa rĩu ũrĩtie andũ a wendi mwega kũigĩrĩra handũ ha gweterera thirikari. No njũrie andũ a wendi mwega kũrĩ mũndũ rĩngĩ ona ũngĩkorwo kinya na mabati ũngĩhota kũheana. Niĩ ndĩna plot harĩa Kĩgong'o ingĩmadonatĩra tũmakĩre maikarage tondũ aingĩ makomaga gũkũ rungu wa ibanda nĩguo manjĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Ngatho cia mwanya Martin Munene. Na kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ tũthiĩ kaũntĩ ĩngĩ ya Taita Taveta kũrĩa magana ma aikari kaũntĩ-inĩ ĩyo ya Taita Taveta nĩ mahotete kũgunĩka na motungata ma kũrigita mathĩna ma maitho hatarĩ marĩhi marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ĩyo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi ũrĩa ũkoragwo Voi. Tabarĩra ĩno ya gũtambĩria mũingĩ motungata hatarĩ marĩhi yambĩrĩirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ kũnyihĩria aikari mũrigo wa ũrigiti. Kate Muthoni na tabarĩra na nĩ aratarĩria riboti ĩyo. Atumia 450 na athuri 250 nĩo meyumĩrĩtie thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi gĩcigo-inĩ kĩa Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta, o mũndũ akĩenda mweke wa kũrigitwo mathĩna matiganĩte ma maitho kũrĩa motungata maya makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa thirikari. Nilikuwa na shida ya macho mawili. Hii moja nimetengenezwa lakini hata siwezi kueleza maana ninaona kama tochi. Jicho nimeweza kuona sura ya mtu, sikuwa naona kitu, niseme hii ni kitu fulani, lakini zaidi naona vizuri. Niseme ile huduma nimeiona mahali hapa, ninaweza kusema ni Mungu tu ameleta hii muda ili watu watengenezwe. So daktari akamwambia anaweza tengeneza macho yote mbili. Nikamwambia I'll go for it. So nikamuuliza kama ni sawa, akaniambia ni sawa. So jana tena kanifanya hiyo operation nyingine na nimetolewa sasa hiyo bandage asubuhi na nimefurahi sana, nimerudishiwa maisha yangu. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo John Mwakima augĩte mĩhang'o ya kũheana motungata ma hatarĩ marĩhi ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio na itanya rĩa kũguna andũ akũrũ, andũ ethĩ na ciana cia kuma bamĩrĩ iria itehotete nĩguo kũnyihia wongerereku wa riboti cia andũ gũte hinya wa maitho kuona. Tumekuwa tukiona wagonjwa kama 8, 10 kwa wiki, lakini tangia tuzindue kituo kile cha matibabu ya macho, siku hizi tunaona zaidi ya wagonjwa 800 ama 1000 ambao wanakuja wakitafuta huduma hizi za macho. So hii inakuambia kwamba wananchi wamekuwa wakiteseka sana. Kuna watu ambao wamekuwa hawajui wataenda wapi. Kwamba tunaweza kuja hapa kama wahudumu wa afya hapa Taita Taveta na tukaweza kufanya upasuaji kwa watu zaidi ya 159, na pia screening data tumeweza ndio kupata ile idadi, tumeweza kuscreen karibu watu 2000 katika mabomani katika zile hospitali za nyanjani ambapo tumekuwa tukienda. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno atungati a arwaru a thibitarĩ itiganĩte cia matũũra-inĩ nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩgiĩ ũrĩa mangĩtambũra mathĩna matiganĩte ma maitho marĩa arwaru mangĩkorwo namo rĩrĩa marathiĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Tayari tumetrain over 1000 community health volunteers jinsi ya kuweza ku-identify ama kukagua wananchi ambao wako na shida za macho at community level, na that is imekuwa ndio one of the contributors ya hii camp leo, kwa sababu wametusaidia mno kuweza kutabua wale ambao wanaugua shida za macho. Tumepeleka wahudumu wa afya wasiopungua 11 katika hospitali ya Sabati ya Ai tukishirikiana na Fred Hollows Foundation, ambapo wamepewa mafunzo zaidi na kurudi hapa kwa kaunti ya Taita Taveta kusaidia katika kuboresha kwa huduma hii ya matibabu ya macho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tuthie kaunti ya Meru kuria ikundi itiganite cia kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩ ciambĩrĩirie ũhandi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Meru ikundi ici nĩ iroria andũ makorwo makĩhanda mĩtĩ mĩciĩ kwao itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria matanya ma thirikari ma kwagĩrithia rĩera. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩyo makĩria. Ona gũtuĩka kaunti ya Meru nĩ imwe ya icigo iria ciũĩkaine gũkũria mĩtĩ mĩingĩ bũrũri-inĩ, mĩingĩ yayo ĩkĩonekana mũtitũ-inĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Icigo imwe cia kaunti ĩno itirĩ na mĩtĩ ya kũigana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa mbura na ng'aragu. There is a need of ensuring that it is not only the Mount Kenya forest that we are taking into account, and we feel that we have a 10%. We cannot be comfortable when we have other parts of this county that are suffering from drought. Ikundi itiganĩte makĩria cia andũ ethĩ nĩ ithiĩte na mbere na gũtambia kambĩni ya kũũria andũ mahande mĩtĩ makĩria mathukuru-inĩ na mĩciĩ-inĩ yao. You as an individual, if you have a piece of land, you are 10% compliant. Within your farm, you have a cover, you have a 10%. If you have 10 acres, then you have 1 acre under trees. That is the only time that we say that we are 10% compliant everywhere in the country. Maugĩte ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra icigo imwe cia Meru, Tharaka Nithi na Isiolo yumanĩte na wagi wa mbura, thĩna ũrĩa ũngĩthira kaimana korwo atongoria na mũingĩ no manyitanĩre gũcokia riri wa mĩtitũ. Tunapanda miti kulingana na sehemu ile mtu ambaye anaenda kupanda. Tusiweze kupanda miti ambayo haiwezi kufanya vizuri sehemu kame. Kuna sehemu ambazo tunajua ziko nyanja za juu, mahali ambako kuna mvua ya nyingi. Kuna miti ambayo tuna recommend katika hiyo area, na kuna miti ambayo tunatakana tupande katika area ambazo ziko na jangwa. Na ndio tunasema kwamba si kwamba mtu anachukua miti kwenda kupanda, kuja kwa ushauri kwa ofisi zetu. Makĩria na ũguo maugĩte gũkuruhania ciana cia thukuru mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhanda mbeũ ya gũtungata marĩa matũrigicĩirie kũrĩ ciana ici irĩ nyinyi. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Tuthie Kilifi kuria bururi wa Kenya ukinyitanagira na thi yothe gukinyaniria thiku ithathatu cia kuririkana aria magereirio haranio cia micii na wendo ni kuonekete ati ciiko ici ni ciakiriirie kaunti ĩno ya Kilifi thengia wa mĩhang'o ya gucinyihia gukorwo ikirirwo muno mwena uyu. Utongoria wa kaunti ĩno urauga ati ciiko ici ni ciongererekete na gukinya makiria ma 2000 kuma 1800 iria ciĩrĩgĩte kwandĩkithio. Kuratuĩka nyingĩ cia ciiko ici ciagaga gutuithanio kumana na borithi gucirania kurorana ritho na magoti kuoya ihinda iraya gucirithania hezi kufika polisi. Kwa hivyo katika mikakati yetu kukomesha hizi dhulma za kijinsia, tunashawishi kwa sababu hizi dhulma zinaweza kuwa prevented. Okay? Na lakini lazima tuje tuhamasishe, tuje pamoja. Tunasema kwamba dhulma za kijamii zinaleta mzigo mkubwa katika jamii, hasa upande wa kiuchumi, kwa sababu wanaodhulumiwa hawawezi kuchangia masuala ya kiuchumi, na serikali inapata na kubeba mzigo wa kuwatibu, wa kuwahudumia katika namna mbalimbali. Kwa sasa ukiangalia especially katika mahakama ambazo ziko Kilifi County, hiyo namba ya kuwa kesi zimekaa mahakamani kwa muda mrefu imepungua sana, kwa sababu tumejitahidi, tumeshirikiana kufanya kitu ambacho kinaitwa mediation, tumetrain mediators na wanatusaidia even for custody and maintenance cases ambazo zilikuwa ziende kotini zinatatuliwa nje ya koti. Famĩlĩ 2000 cia matũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa Red Cross itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwagagia kana gũthararia mĩtũrĩre ya aikari. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Isiolo Gregory Macharia augĩte atĩ kũhetũkĩra ũthuthuria ũrĩa matabanĩtie wonanĩtie atĩ ward cia Cherab, Sericho na Galbatura nicio igũmĩirwo mũno nĩ thĩna ũyũ. Kate Muthoni na riboti ĩno. Thĩna wa wagi wa mbura ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũtigĩte aikari na gĩbarũa gĩa gũcarania na irio na maĩ, na nĩkĩo rĩu rũhonge rwa Red Cross rwambĩrĩirie mĩhang'o ya kũheana irio kũrĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo makĩria nĩ thĩna ũyũ, kũrĩa o bamĩrĩ ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na irio ta mũcere, mboco na maguta ma kũruga. Tunapeana hapa siku ya leo, kila nyumba itaweza kupata kilo 10 ya mchele, itaweza kupata kilo 2 ya maharagwe, iweze kupata lita 1 ya mafuta na iweze kupata nusu kilo ya chumvi. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari arĩa maugĩte kwa ihinda mũtũrĩre wao ũkoretwo ũthararĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, na makĩria kuona atĩ mahiũ mao nĩ makuĩte na nĩmo makoragwo merĩgĩrĩire. Tuko na njaa, ng'ombe zetu zimekufa na tuko ukame, mbuzi uko na ukame, tuko na shida ya maji na tuko shida ya chakula, kila kitu, hata mbuzi wetu hakuna pesa na ng'ombe wetu hakuna pesa, ile imebaki kidogo. Hii watu wetu ni pastoralist community whereby their main income is from this livestock. And this livestock is being hit hard by the drought. Now the drought imezidi na mvua bado haijanyesha. Aikari aya nĩmathiĩte na mbere gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ makĩũria andũ a wendi mwega mamateithie na irio na maĩ, tondũ thĩna ũyũ wa ng'aragu ũronekana to gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbara ciĩyumĩrie, aikari makĩhũranĩra maĩ na nyeki ya mahiũ mao. Isia April hatujapata, tumepata mara moja mvua, so jilali imeanza kupanda. Majirani wanatusumbua katika kaunti za Wajia na Samburu, wanakuja kuchukua mfugo, tunakosana ajili ya maji na nyasi. Shule zimeweza kufungwa katika yale maeneo kwa sababu hakuna watu wanaishi pale kwa sababu ya hofu ya vita ambazo labda zinaweza chipuka tena kwa sababu ya retaliatory attacks. So wameweza kuhamia zile areas ambazo wana feel safe na kuwa integrated na zile communities. So kwa wakati huu wengi wao wako katika eneo ya Malkagala. Kaunti ya Isiolo nĩ ĩmwe harĩ kaunti iria itoretio na njĩra nene nĩ thĩna wa ng'aragu ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũgũmĩire kaunti 23 na gũtiga andũ makĩria ma mirioni 2.5 matarĩ na irio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni. Na mĩrimũ ya meciria nĩ thĩna ũthiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ wa bũrũri ũrĩa wongererekete kumana na moritũ marĩa andũ matũnganĩte namo thutha wa mũtuthũko wa COVID-19. Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria mũingĩ kũhũrana na thĩna wa meciria, andũ ethĩ na atumia kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ magĩte na mweke wa gũtarwo nĩ arigitani na ataaramu a meciria. Wangari Maria wa Mũigana na ũhoro ũcio makĩria. Andũ ethĩ na atumia matanyihĩire 500 kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kabuchai kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ magĩte na mweke wa kwaranĩria na ataaramu a ũgima wa meciria nĩguo kũgĩa na ũmenyo wa kwĩgitĩra kuma kũrĩ maũndũ marĩa mangĩmarehera mathĩna ma mĩrimũ ya meciria. Access to mental health has been inaccessible to most people. Even in Nairobi, where we say like most of us are centered in terms of psychologists and psychiatrists. But it's such an amazing opportunity to come here to, at the grassroots level, to have conversations about mental health. Mutaramu wa mathĩna ma meciria Diana Machi orĩtie andũ matigetigĩre kwĩitũrũra rĩrĩa maratũngana na moritũ ma mũtũrĩre ithenya-inĩ rĩa gwĩthikĩra, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria ngero cia kwĩruta muoyo. Over 700,000 people die of suicide in 1 year. So it's something that is very close to our heart. We tend to keep a lot of things to ourselves, and that's why we end up doing like crazy stuff like banning of schools. And so if you let it out, I want to tell the youth that they have a voice. You can talk to someone, someone that you feel you're free with. Ũgwati wa thĩna wa meciria ũcũngĩrĩirie haranio cia mĩciĩ na angĩ ona kwĩruta muoyo na kũragana. Ataaramu makiuga ũbatiĩ kũmũrĩkwo na kinyi nĩguo kũnyihia njũragano iria irakuruhanio na ndũgũ cia wendo. So that we are able to have coping strategies that are also able to help us, overcome some of these challenges that we're experiencing. Andũ ethĩ nĩ marathingatwo gwĩthemana na mũtugo wa kũũrĩra njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia, kuona hatirĩ ũguni irehaga, ĩndĩ no kũhatĩrĩria ihatagĩrĩria ũgima wao wa mwĩrĩ. Wanakunywa dawa za kulevya ukienda shule. Juzi mulisikia mara mingi sana shule zikichomwa. Na tukasema ya kwamba tuweze kuwa train hawa vijana ili waweze waende wazungumze na vijana wengine hata huko shuleni. Hasa kama mimi saa hii nafurahia kwa maana nasaidia wengine kwa kuwapa mafunzo tofauti tofauti ili tusijiingize kwa mienendo mbaya mbaya, haswa kwa drug abuse. Mathomo maya matabanĩtio nĩ ũnyitanĩri wa ikundi itiganĩte cia wendi mwega hamwe na ciarĩ bengi ya SBM. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.